Mũini Miracle Baby na ũrĩa ũĩkaine na njĩra ĩngĩ ta Peter Miracle Baby, who was formerly in the group Sailors, the Gengetone group Sailors, na ũrĩa ũkũrehagĩra tabarĩra ya wĩrekererie live Inooro TV mathaa ma ũtukũ, nĩaremetwo kũhitha gĩkeno gĩake mena mwendwa wake Carol Katru, ũrĩa onake no mũini, na nĩmakoretwo makĩina hamwe na kũrekereria nyĩmbo me hamwe as a couple and even performing together. Na recently nĩmakoretwo magĩtrend mũno nĩ rwĩmbo rwao rwa Andũ a Wĩiru, which was a big hit and it even gathered over 1.8 million views on YouTube, na rũkĩmahe ngumo mũno. Ona rwĩmbo rũngĩ maracokire kũina ica ikuhĩ rwa Wendo wa Mathare, onaruo was also a big hit na rũkĩmahe over 1 million views on YouTube. Na rĩu their hard work is finally paying off. Nĩ marakorirwo makĩrekereria ndeto cia magegania mũno kũgerera Facebook page ya Miracle Baby, kũrĩa they've been awarded a silver button from YouTube for hitting over 100,000 subscribers. Channel yao ya Miracle and Katrul has hit over 100K subscribers, na nĩ marahotirwo mũno nĩ wendo ũyũ wa mafans ao, na nĩ maramacokeirie ngatho makiuga, "Thanks for the love kutufikisha hapa. God bless you all. We love you," with so many love emojis. Nĩyo ĩno haha. And it's been quite the journey for them. Hatikoretwo he hahũthũ, na nĩ maracokeria mafans ao ngatho cia mwanya, na mafans and also fellow celebrities and artists nĩ mareyumĩririe kũma congratulate, matongoretio nĩ Moj akiuga "Congratulations", nake Shalkido Gacũcũ akiuga, "Congratulations fam, kuoha mũrigo proper mangai." Onake Adisia, mwanake tall, dark and kind, akauga, "Haha nĩ hega kabro." Ona Kinyanya akauga, "Congratulations na wapenda bure." Nake Papasi Mufeje akauga, "Congratulations." MCB Gathufamana akauga, "Congratulations, you deserve it. Kama life ni journey, mnaenda far." Ona Daudi wa Chris akauga, "Congratulations." Ona mafans ao nĩ mareyumĩririe na njĩra nene gũkũngũĩra ũhotani ũyũ, nao makiuga, Wanjirũ wa Mũthanji akiuga, "God's doing, glory to God and congratulations to both of you." Agi Kariuki akauga, "Congratulations, the very moment she entered in your life, umekuwa tu ukiweza indeed." Ona Esther Wambui akauga, "Congratulations." Sami Kanji akauga, "Congratulations manze." Monica Njoki, "Congratulations." Sherry Jones, "Congratulations to you both." Ona ithuĩ tukamera congratulations for this big win, na ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the latest and best Kikuyu celebrity news.